Kuona kĩmera tikuo kũrĩa ti niĩ ndauga nĩ Gĩkũyũ, amu kĩmera kĩa mbembe kĩheanĩtwo mahatha mahatha no kĩrakorererwo nĩ mbura ya njahĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Mbembe ici iria nĩ ngũrũ na citigĩtie o kũmithio nĩ riũa cigakorwo ũgwati-inĩ nĩ kurĩrĩrwo nĩ mbura ĩno. Mbembe ici ona cingĩgethwo arĩmi matikũhota gũciũmithia. Abithaa wa ũrori wa rĩera gũkũ Murang'a Paul Mũrage akĩorota mogwati marĩa magũmĩire arĩmi nĩ ũndũ wa mbura. Tondũ mbembe ĩno yaigwo o ũguo atarĩria ĩkũgĩa na kũguma. Mũrage akamahoya matikae gũteng'era kũgetha mbembe ici kuona ciaya kũnyitwo nĩ thumu wa aflatoxin ũrĩa ũcokaga kũrehe mũrimũ wa kansa na kwa ũguo meterere riũa rĩare. No arĩmi a kĩanda gĩkĩ gĩa Gĩkĩndũ kũrĩa nĩkuo ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ cia Murang'a yothe ciumaga makaigua mahinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ciakinyire handũ ikĩrĩo nĩ igunyũ, tũkĩrigwo nĩ atĩa, tũkĩgeria ndawa cia mĩthemba yothe, no finally nĩ ciacokire igĩthira. Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩrakũrire, nakĩo rĩu ningĩ nĩ kĩnyitĩtwo nĩ mbura. Arĩmi magĩcakaya atĩ mboco cirorĩire thĩ ta mĩrĩo ya ngia no ũndũ wa mbura ĩno na kũhoya motaro kuma kũrĩ maabithaa ngirigaca ũrĩa matakũrwo nĩ mbembe ici. No matarĩtwo njĩra njega ya kũiga irio nyũmũ iria ciũmithĩtio biũ nĩ riũa. Ona ũbataire irio ciothe ikĩigwo ĩkorwo kĩwango gĩa 13% 13% moisture. Thitoo ĩrĩa ũraiga ĩkorwo nayo ndĩrĩ na heho nĩgetha wona waiga cigaikara ihinda inene na itingĩthũka. Gĩkũyũ-inĩ tene mbembe cianĩkagwo mambarita igũrũ ma nyũmba na iria nyũmũ cikaigwo makũmbĩ mũgarũ na ũrĩa gũtariĩ matukũ maya. Nĩ ũgwati ũng'etheire arĩmi othe a mbembe gũkũ kaunti ya Murang'a angĩkorwo mbura ĩno ndĩgũkia nĩgetha mbembe ici itikae kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Arĩmi makĩhoywo kwaga gũcigetha kahinda-inĩ gaka. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.